Wamudi, gwela tupa peredia hau ohro wa kwa na media na gai. The aspect of conversing with God. We wala media na gai na kia kwa lini. Dukata gai ye tabo ayuhu. Na nishesu kwa ye spirito goli ye. Dhi wama ulumaria mwode ahi tukeye. Chapter 13, ngatakati ni kapao dumbaiki onara. Na kona kulea duma ukireye, na maudu kulea duma ukireye. Kakasha ni ya kihoto, ona keda gai amene wera ime. Ni ya kihano kimwera. Hideo no gitike, gitane na negwitika. Kano eke mie jani na uwejoke. Amen. Dio kana nirona state area mulo mepo alifuwari. Na lakini hadu wa wakati mwela mwemu wana ni wetana. Na nire kwetika jani dia. Na nire kwetikeni dia. Kana kwa mtio kuro. Okireke nire jani na uwejoke. Na lakini wewe nowe gato kamiera na ushaba wa kwali ya nagari. Tolwe nyamu mwenye te nara tauko olia ni mwenye. Ona nyamene te olia ale mwutugi. Na kame ya uzi wake ole utani na mauruma ya mwote vya tani. Vya ke mwela itekela tu. Ojale kana nyingo wali. Amen. Mahila wangwe gari ya rangi ya hamwe na hili. Na Maria maki ni tola kenaga ye. Na utse mwono wa kake ini shit. Utse mwono wa kake aperiga kwa li nyo leoke. Tomina atinoki ya gai, nongi ya le kwa li nye. Ole kino pa aperiga kumuwa li nye. Na atinokina kwa tele wa li nye na kwa li nye. Ona atino aperiga kwa kate. Kwa kwa li nye. Nike mwono ya kwa ikoti. Nike mwono ya kwa ikoti ya jifu la ake mwela. Aina o jale ni kana ni gwale ni. Na newe ka tume ye gaiwe ni ambagele ni alipo kwali ya nai. Ona tisaraishi ni alie kwali ya aga tumura kadu wa kari. Na rekao ni wapu kwa Isaya, genoma Isaya nisiko kia ibele kia kwa vastu. Ni alami kiuga dikele ya wema tumaino tati kerebia na wele tate kama tu. Nigela tuigwe gai akiani. Wekai nilea na ishieti miani. Na nikio kilo ya Isaya chapter 1 na mginabe. Gaya ni nange tumikele ya namba kere ya kwa ya na aduashio. Tonu dane. Amen. Weda alemuke na nikio waki ya hali ya verse number 18. Alagi kiuma lula wa kwa ya wei kwela. Lume jani ya muno. Lume jani ya wei. Lume jani ya ke. Muno vio keto shire. Neda kwela mao kumali ya kwela. Gio keto shire. Na roke ungu nengo eje wa roi. Oka to shire. Ni alia. Todoreli ya gai alia. Ni expectala our lessons. Amen. Da kituwe kaya kwa yoro ungu. Akire. Na yokine. Na nikio kona onalire enze mwono wewe tuo Ibrahimu. Oni ya kemwe na kumwela oka. Na kumwona ya mwono mayeta. Na kemwela na keista Ibrahimu. Agetue kawa kwe tekia. Agetua mwono ya gari kureye dana. Onalire wabuku ya dhama. Gesho ya ilato. Niyoko kolale liya akonile mwono wewe tuo Timusa. Hadohana kehiga kia heyaka. Ageta Musa kemwela kwenye kweka. Kerele ako kemwa noyo. Norute iratos yaku. Nyodo hayona adie ne hafleru. Kukwa kaile isi etaka. Kwa la liya hamu wa naifu. Nigeta tuigwe munga mbo wate. Nani ya expect ori ya tuwage ni egoita. Ona hiyo kwa hiyo ni wabuku ya Samuel. Gesiko kiemwe. Liria Samuel akoriwa kwa eli.
gaya yetana Samueli Samueli na yetana maitame na mwanake wetwa Samueli damene na gaya leta nokinyage nyokinyage yadide kwe amure eliyoyo elia kemenya noroge yarekati nege yareta ona wetare gemuere ari anerikirie liria riothe ngai araria araria tondu ni kuri undu arenda tumenye na ni kuri undu arenda guturuta na ni kuri njira iria arenda tuthiire na nginya umuthi ndakiete no araria umuthi ari mundu twaririe nake anjira rimwe ni njiguaga iguru tarikira nĩguo igũrũ tarĩkira tarĩkiraga no reke ngwĩre igũrũ rĩtire rĩakĩ mwathani no aragia na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa mbuku ya arakiuga inyuĩ matumairũ tathikĩrĩriai ona inyuĩ thĩ tategai matũ mwathani aragia no reke nĩ kwaga twagũthikĩrĩria kana gũtega matũ nĩkĩo ngai nĩaragia na irũ wangũhĩtũkĩra kiugo gĩake kĩrĩa kĩandĩke na agagĩtwarĩria ta ũrĩa arĩtie thĩinĩ wa mbuku ya Timothy akoiga ngĩkĩrĩ kiugo kĩa ngai nĩwe arĩtie koguo rĩrĩa rĩo nĩ wahingũra bibilia nĩageria gũkwarĩria na ndũkone nĩ marĩtwo nĩ marĩtwo tu maandĩke no thikĩrĩrie mũgambo wa ngai ũtegũtũigue ngai ũrĩa arenda na nĩ ũkũigua ngai agĩkwarĩria ngai nĩendaga kwaranĩria hamwe na ithuĩ kwĩtũkĩra kiugo gĩake thiĩ nĩ mathaa maigana ũtũmagĩra ũgĩthikĩrĩria mũgambo wake kuma kiugo-inĩ thiĩ nĩ mathaa maigana woyaga kiugo ũgagĩthikĩrĩria nĩgetha ũigue ũrĩa ngai arenda mũhunjia ũmwe erega kuga handũ erega gũthiĩ akona mũthuri we mũthuri mũkũrũ we na akĩrĩkanĩra guoko atĩ ainamagĩrĩra akainamĩrĩra agacoka akarora na igũrũ akainamĩrĩra agacoka akarora na akĩmũria nĩkĩ mũthe akĩmwĩra ndaigua mũgambo wa ngai ngacoka ngamũrũmĩrĩra ngamwĩra nĩ wega mwathanĩra inyu we nĩũthikagĩrĩria kiugo kĩa ngai kwĩtũkĩra ibuku-inĩ rĩake rĩrĩa rĩngĩ kĩrĩa ũrĩa ũngĩ aratwarĩria mũno nĩ kwĩtũkĩra ndungata ĩitĩrĩirie maguta nĩgetha iheane ũhoro wake iria we airĩte atũmĩte arĩa atũmĩte nĩgetha maheane ũhoro wake nĩ kũrĩ amwe mekũnyona ningĩ to ũguo wiki ona kwĩtũkĩra nyĩmbo nyĩmbo-inĩ iria irwo ciũrĩtwo thĩinĩ wa roho ndio kana rĩmwe nĩ ũiguaga rwĩmbo ũkaigua ũrĩa rwakwa mbarania ũkaigua kwĩtũkĩra rwĩmbo ũkaigua ũrĩa ngai arenda ona kwĩtũkĩra rwĩmbo ngai no arania kwanza nyĩmbo iria ciarĩtio cinĩtwo thĩinĩ wa kĩroho na nĩkĩo no mũthĩ tũroera mwathania tũtuĩrie ngoro nĩgetha tũmenye wega amen tondũ nĩ tũramenya nowe angĩtuĩka wa mũndũ teithia koguo ngai no araria na ithuĩ na ndegũtiga no egũthiĩ na mbere agĩtwaragĩria nĩkĩo Ayubu arera ngai kĩarie nani kana arie nani na nĩngũgũthikĩrĩria no akĩaga kwaria na niĩ nĩngwĩka atĩa ona niĩ nĩngwaria taongea na tũrĩa ndoiga aingĩ mũno nĩ maremagwo kũmenya mũgambo wa ngai ona mathikĩrĩria ta hingo ĩmwe Elija endwarie handũ na nĩ eciragia ngai egũka na rũhuho rũnene kana marurume no kĩrĩa ithuĩ nĩ kamũgambo karĩ kahoreru koguo ngai rĩrĩa araria na ithuĩ ndatũmagĩra tũni ĩmwe is not a monotone maita mamwe nĩ ekũhũthũka amen
maita mamwe ne kuguthuka ne gukorwa ri o ari o ngai leria arenda gutuona that is must be a big kenoki atukire dario katu atere tukire o ngu no nginya guthuke leria arenda gutuira tutigane na dirajo lemwe ngai ya guthuka leria arenda tucharie uthio wake no nginya gitugutukira na kiria areterera nithuä tuge niä å yå guo haha mwathani torä a Isaya oigire thä inä wa Isaya na hau ithathatå hau å guo niä nä haha mwathani ithathatå inyanya mwathani nä haha andå koguo mwathani rä mwe nä aratå gå thå kä ra nä getha tå tigane na njä ra citå iria citangä rä ire ndå getire tu oke twakwä re okahora amuthuka egukorwo ari o ngai ndoiga mwago wa ngai ndukoragwo ri monotone it has many tones na it varies depending oria arenda ithuä twä the intensity yoria arenda å igue na oria arenda answer kuma kuri we koguo nä aguthukaga na agakorwo ari ngai na mahinda mangä nä aragia na kamugambo kahoreru kamugambo kahoreru softly gently patiently kamugambo kahoreru nä rakona amen ndå yå gakäaria kamuharo gakå harä ria ngoro igue wega ta rä a raigania na mbuku ya kå gurä rio atä å ngä haha ngä gå tha gå tha amen nä ona må ndå aratiri nawe na å ngä haha ngä gå tha wahingå ra nä gå ka ndä anä re hamwe nawe ndå ndå ngä kä gå tha gå tha kwa må ndå å gå thå kä te alo thä ndå å gakä må hå ra hå rä ra na gå korio nå cio nä tatara ngai akä å ria nå cio nawe tondå nä gwaku nä å ragå thå ka arä a methä inä nä o mekaga atä a na ngai no athikagä rä rio nawe wa må gå thå kä ra na nowe kwenda na no kå rä hingo mwathani gå twarä ria wega na ciugo cihå rä two nä wendo iria ciarä tio thä inä wa mbuku ya rwä mbo rwa Suleimani no na ingä aroiga thä inä wa mbuku ya Isaya å horo wa må gå nda wake wa må thabibu ta rekei ngä inä re mwendo wa wakwa rwä mbo amen amen ta rekei ngä inä re mwendo wakwa rwä mbo tå maruta tå mwathani no aratwarä ria nginya agä twaragä ria we nä we wakwa niä ndä ngai waku nawe rä wa ä tungo twä na wendo amen we wä må rata wakwa wathikä rä ria no aratwarä ria na ciugo cihå rä two nä wendo tondå nä arenda kwarahå ra the emotions citå nä getha tå mwene amen na nä kä å ngä thoma marå ma johana wathoma marå ma johana nä å gå kora wendo må nene arä tie naguo å rä a aratwarä ta rekei ngä inä re mwendwa wakwa rwä mbo na agakä aria maå ndå maingä ta macio na no kä å ngä rå thä rä ria we nä atwendete na nä atwaragä ria ciugo ci wendo tondå nä arenda ngoro citå citwä ke cia kå å horo wa wendo to hingo ciothe gå kå mana amen to hingo ciothe kaga atä a tingo ciothe akarä na kwaria gwake ndaragia atä agå tigere wä cirä nä kuga andå aingä nä kå rä amwe twaragia kana maragia no tiga gå tå mä rire mathaa maku maingä må no ndå rä menya å rä a kugaga mwathani å cio nä ope na etaga mehia mehia mwana yesu acibiwe etaga kä rathimo naguo atua gwä ka wegekaga wega tondå nä so ope na nä guo tå rä a thä inä wa mbuku ya Isaya 49:19 nä so ope ndatwaraga andå kona
ona ningenda hithaga andu ake maundu riria raigani wa buku ya Amos gesho ida to kamhalika mwaja wera kiana uthio bituku igwa na nigetha tumenye liria mwathani aratwari akoragwo agitwe instruction gloria to dira mwathani aranje dati wale dati huana tene e arakwale yatu o kwetukia madhadi kwenda kuona madhadi dana dioroguo viara kia agitoke kuria twagirire guika agatonere dia njira atwara ngeria kiuchigo cia kei korago cire cia gutonia the care na wendo ya twende na nikio ni wa gafuri mirongo ere hau go night na mirongo ere ya na sio sio sia ke sie sie sia matau sie kira kano ile gako aga ge ni na ape sie sia ma dare mo e dana ki ha do ge yuria ne ke ge tuma to re ge go di kere dia ga bo a ga lepo etwanaga onagia guthoma kigo gia kenge na tumenye uhoro wake ona nige kurikire gia ria la twita dio kana ne matumai tu makora go mena ji kana ne mugabo wake ukora go we muri tu muno hare ini kana goro shitu stenda ga kurutu habona kurutu ne bariu nereda tugena atisha bosti nikio nereda twara nini nikio nereda twara nini mwanani ne kwalia na ivi nebo ali tuondelea that is his command us what to do amen nikore hapo na roiga ah nikuwa na direkate nikuwa na dera ndigwatha na aratha natha na kiria retia nitumwarike amen amen ithuĩ tũrĩ aciari ndĩkũrĩ hingo ĩmwe twongagĩra kaboni tondũ ona niĩ ngĩkĩrĩ mũciari no nĩkũĩkaine haha nĩ watho natha no nginya wĩke atĩ no nginya ũraumĩrĩrwo no ngĩenda kaboni hanini makamenya hane ona gũkwambĩte andũ kwĩgucia makaigua haya ũguo nĩguo gũgũthi mũkamenya nĩgwathũka ona rĩmwe mwana yesu acitire ona ithuĩ mwathani rĩmwe nĩaratũkomanda ona ũrĩa tũrathiĩ mĩtugo itũ mĩkĩre itũ gũthaka tũrathaka nake rĩmwe nĩatũkomandaga no nĩarenda atũkomanda twathĩke na rĩkĩarĩga thĩinĩ wa mbuku ya gũcokerithia maathani mũngĩnjigua na mũnjanĩke agakiuga thĩinĩ wa mbuku ya Samueli gĩcigo gĩa 15:32 akoiga na kũgwathĩka nĩ kwega gũkĩra magongona na mbuku ya Isaya 48 akoiga na arĩkorwo nĩ mwanjanĩkĩire koguo mwathani arenda rĩrĩa aratũkoma tũmwarĩke na twakũmwarĩke maũndũ merĩ ahingĩrĩrie irathimo ciake agĩgũtũkinyĩria no twakwarĩkĩra arehererie irathimo ciake koguo mwathani aratwarĩria nĩgetha tũtuĩke akũmwarĩkĩra mwathani rĩmwe nĩaragia agĩtũtetia amen mwathani aratwarĩria agĩtũtetia rĩngĩ nĩ kaũndũ ĩngĩ agĩtũtetia nĩ ũndũ wa kũngĩtũthiĩte tũgathiĩ kona kona na tũrĩ o kĩhonoko-inĩ no tũrathiĩ kĩ kona kona mwathani aratũtetia agatwĩra aa ĩyo ti njĩra yakwa na andũ aingĩ matiendete gũtetio nĩ Ngai andũ aingĩ matiendete na matiendete kuonio mehia mao they resist amen ni ma ngoro ciao nĩkĩo Jeremia aroiga
grosiao ni yega gale ci mahena gi yamuno to ni da monia to ikare tewega onaliria anitete jira ayo rero we koro ya kera muhenia enongo ne jira yake jira amen ndo no muwadani no aratwa liria negeta tutrike ago jinabe owe jara tutetia mudogo toti na tan munduga taya kai mona finada ndei kurunge kwa Daudi mali makia ya wega donada ni atu beto ne gai ati hate tie Daudi jodwa mehia ke wenda ukina kena noka kena nyaso kile kuigua akuri ende ukwe ka Diria ngai ya rahote tia hote zio liyacho owe katia mwadhani ya renda kona gorohe hejeko nenda kona gorohe kushonkere ile nenda kona goro ile tikira kuhu mahiti nore gorohe teko henania ateo neijega kuhu mwadhani ya rahote tia renda kino reki ya hadu uge ewe katia mwadhani ni mwenye rahote nekeza tugeno uhoro wangu ishura niya uhoro kanu utareka wake. So that we have there is a call for us to meditate upon the love and the care of the Lord. Tutikeota kweshura niya uhoro kanu wa gani. Liria tutamuigwete. Nikio ona hivi ariatuenda neti. Digeda mundu kana timundu hati ya ndu. Digeda kutumia kwa ona ni huku hali dikaneno ni mwede noga ni huku ura noga ni huku kakate gahura na kati ya yesi gosi ya nona hau ili yesi ya mili ya kuwa ni ya mbudu ya kia ya mbudu ya wakesi ya wede wana yesi wa sifiru gamenya hako ne kiroko vina huwa hini mesiri ya make mwode mara ya siri ya horo wa wa ambo duri teka iwa emeni amen hello etekera iwa ke ya gokothe akeruta morwe wa morwe komo ni ale da twisi yo horo uri atwende amen akaruta morwa kwa mbungwe nikiyo mwadhani lembo ni ala atwale dia nikiza twisi ili uhoro wake uri atwende ni rakenda tuikire iratu ciake uhoro wa wendo ucio nigetha tumumenye mundu we gwitwo ti ayuku o haria tuma akiuga biobe ayuku akiuga akiuga kanoreke nie jarie nawe nayo ujoke. Not always ona higwemo is allowed lemwe twala nagerie na gai na tuka initiate conversation amen tuka bagere ya kwala ya hapwe na ogerola linwa ifuria za furi ya 25 nemodu anaria akiadia gai nekumwira arakwira uri ameciragia uri atari nekommitment arambe ta hari nemaundu arenda we kaiye igwe nekia arananiria hamwe nake kumbu ni wega tukaranagiria hamwe nake ona wanona thiini wa buku ya Habakuku ibuku ya Habakuku emwe nake ni ungi agenagia Habaku the book of Habakkuk rakemura verse 2 e Jehova ne nginya hede gutura gukayagira na du jigme amen todo ra expect akaira ga ile wekate ni akomo yugwa ale die to ile gukayagira ni odo amaudu ma hinya na yokaga kuhonia
kuko nivega torana gilie na agai. Whenever you are starting a conversation with the Lord, we want him to react and to answer us. Amen. Liria tula beliria kwala nilie na agai. Dea turenda kogia kare kona agai. Dibuwe turenda nige na agai ya toibuwe na atoso kelie. Na nikio kuna mwuta wa makuku ni alala akala. Ati alale ya gai na kadare kati. Daramo yu. Mutumio siyotuwe mwono wa kelinu aluka. Iko mina inyane. Ni ala akala na nane kia soka wa mwono. Ale ya alali ya nombo dogo dara yu. Daramo soke ya. Ginyane kinya hadu wa kiva. Ona halia. Mutumio mwono ya lumbolile. Noki ya higabu hikeleria. Newe natuwa na nilie na agari. Na kutikanoge tonowe kai. Noa leituso okeria. Onatuwa na taikalie. Noa leituso okeria. Toto. Mwodwewe tuwa baku. Ogeno oma yonze. Is a like conversation. Marana nilie akaria. Akaria na madena make. Na kaigari ya kamuwela. Akalia na kengai ya kamwela. Na niho hali yogu wangithi yekule yetenduye shabdadiri. Alo igate onakonge tuwe kaji. Yawabu kwale niwe hinya wakua. Niwe veka gila magulu makua ihenya. Tamale mambo goma. Maluwa liga. Akado walina gila mekuru wake kule ya mutogiru. Nilo na mbono kia mbeleia niya kula akalite. Akengai ya rekate. Gaida la ikuwa. Noni ya kinya hando oiga mwana nilewe amuhea kakinya. Tono niya nikele niya na mara niya na agai. Biri ya nyoreto wa narani niya na agai. Niya tuikela kakinya. Dali tuti wongu. Niya tuikela kakinya. Kungu tuwe na dinya. Tuwa na nilea hamwe na ake. Tuwe na masho kiyo mama unumaria tula wakara. Tuwe tuikele kwa na nilea hamwe na ake. Na diyo ni mahida maigana otomagela. Makola nilia hamwe na agai. Na kakena ne la puri eogu ya 25. Na ke alambe a promise. Uriya we agenda kumatwe gai. Amume hivye jela siyake. Amume hivye kilo siyake. Negeza atore yobaine yake. Atakoi makuo. Agake muwela. Weoke nilikane. Ndendo kwa nilikani ya la nilikani ya gai. Weo nilikani ya horo ala siyaku. Mada maku manene. Weja ya wanwe muwega. Na mauduma getamashi. Na agitinya. Na hale ya. Jamtana tepai. Amen. Nwa lake mwerori ya dana. Jamtana tepai. Ungilie verse 1 and verse up. Verse 3. Na ushoki ya diya verse. Hari ya mbo 23. E jawa. Galila nane. Nara mbire ya nane. Luwana ashiyo madu ilagia. Oya akona mwata. Gidhuma. Wala huke. Ukeida iji. Amen. Dome ya niyaki ya haa dunia. Mbire ya rungo na angai. Haa nebe da weki ya do. Luga kia. Lazima ufanya kitu. Na mbono mbono nilu wadushi ya kwa basi. Metitri ya laki yuga. Ilape ilifarifa undute uhidukete uduirena kehoto sila wako ujirire wegai wako mwali wako kogo onanga kinya hado wako na hai yaga onanina ugwela kehoto kogo niwega to wanye na gaitondu tulanye na gaitu expectate eki yoduri yudu kuhisi mawarumane wale koro ungu no kinya tukio kuroa wakwari ya nake, na nukwari ya naga yati ya wana, uwe ni ya dohi, nili ya tura mwa kupala liya na kumotea, zafuri mirongwe tada tunayida tu verse 1 to 11, nila kuwela, uwe niwe aligulia maudumashiyo magi mwole, na kamu wapala liya, akakimu wenawe niwe uwe aligulia duwole, na apela idoshiwe kuku niyela mwa kupala liya, Nudu wa mtu wika aliwe gai. Ona izweleka ituwa na gai. Na jile yako mwabala. Toku ingangira halewe. Uhuo hapa kukwala ingira halewe. Amen.
Tuga ya kuko de tokiuga. We ukeye kuna gwitine kati. Tina koga. No jurona. Wenda kuzi hale gai. Etekera kwa kumwa para liya tonuwe gai. Mwene shi mwote na. Wenda wabile iguru. No kiyoga. Kirengi omele kuo. Wenda wakiyake. Nwe wabi. Amen. Naturo wa maguzi kereli ya dukata laku. Yuka kimwela maudume ya katogo. Gagetek yu na kehali yari ni akena. Amen. Otari urambele ya kuzi ya kumwela owa itimu. Adi ya karwe na ado siyaku. Nwambwela wena mburozi wa? Wajuda. Doro wa hotuwa haro na ke? One emuwe. Kumwela mwela maudama siyo. Ogisho kakumbwela nanyora menya hale mwodo wa razi mbura hana. Nanie ni mkwelo ya. Wende wa kwe katia. Nwa nake. Noto ni umwelewe wende we mbrozi wa ajuda. Nogi nyangeli tawela ke mbrozi. Leketo alia na agai. Hale njire mwela kumwa balalia. Ilie geto kwa alia nake. Na mugabo yure tuone gado. Tutu ya tukia doa kuteta. Omuteta, omuteta. Lekitugi na mugabu wa gabu. Zini wa muku ya lafuri igana le mwele vaso. Ilo ya tuingile jainesi yake. Na gabu. Tumuku ugoi. Tueku ujainesi yake. Kungu nigila tuingile hake. Tuku igila na gabu. Ugila kuingila kuro ya antai. Na ukinia hau hake. Igila na horo wa? Wa gabu. Nado kwa mbeleria humo ikia chiyugo. Adabu uzikeleria mwonoe. Nowe tondo nenga inoe uzikeleria. Amen. Tondo nakuwa na mwono. Nono wega tuwe nuteko. Ikia gila bere yake nake. Na gago. Nani yake nagi yongono ni magogona. Mari ya maruta huo magano. Niguwaroi. Nono uraka nagi ya gai. Ni ya doare ya matawe mwosho kia gago. Na dekio ni yu wabu ya Roma emuwe vaa 21 miloia. Ni ya mara kereli ya hali ya mato oega. Ona hali ya moega. Todo maika hile matamu uwe. Mati ya mwisho kengega. Ni ya mara kereli ya. Na siyo koroshi ya kikita. Chikia la uge. Akemai mauge. Ni yudu wakwa mwisho kia ke. Diri ya kwa mwisho kia gano. Gani ya tuhe ya uge. Wakumu uhele. Ni ato hera uge ule ato ukurotuweko. Kungo tuki kire halewe tumwale vya nohoro wa gano. Na liketu tukari ganderuo. Wapere tuwa betwe na abemo. Koma itu. Todo kimale. Goroshi tuti hileru. Na likeo liwa zafuri. Tuwede furoi ya nuwa miruka mahake hale haleru. Amen. Nuwa miruka mahale hake haleru. Nuwa liyemena goroderu. Ale mboko maume madhigu. Koko tuge no horwa kule kuidia la mehia. Tuge diehe mwale. Tukona rwambo, kanga mwambo, waku idia mehia. Amen. Mwambo, waku idia mehia. Diwe uingira la mwale yati. Ndoi mwale ya kwa, nituingira geno horwa, waku idia mehia. Tumwele yutuwe. Onatweka maulume mungu. Na likiwa maile tama ya uo. When you have liniwa covenant. Niwe natu tulie no horu waku ilida. Tumula mwala ni netuwe tulie hia. Notwe nagikeno. Tonunu atumile mungu uo Jesu Christ. Nige na oke. Atumunoki. Na atole liye. Na nyeo Christ wa kutula. Izi mungu mungu wange tulisagia. Ndegu aloma, eroiga, aloma nyanyi. Mwuchile mwono wange, nobole kani kondemas. Tonu jisu e mutura. Na nyodo wala kame yake, izwe noto watake kinya halewe. Hale ikai, tuwe ukena goro yako hirida. Tulie halewe na mwabu wako hirida. Nani ike, mwala nwarenda kuyugua awalizo ishi. Mwakandu yete halayu. Na nituwa kia ni kaka maudu maria resolution. Sia mwaka. Hili ya kukotwe. Wako mwuzi the sound of resolution.
tamu anori aone agezie nie yala ya wona nafiki yako gurira papa tiri ndio akiona ona tari anakinya gurira papa tiri na Isaya 55 toraiwa ndio wa Zayuni ni dikokia ndio wa Zayuni ni dikokia na Zaburi 25 verse koiga gutura nyumba ine yako mejiria kila siku du lageyo wadere agi angagiri na koiga e gutura nyumba ine yako tondu kunichire kwega takoima ku amen e gutura nyumba ine yako amen Nezoreshi ndeko kudhiete nashio ya mwalani. Kukuneweka, uge na nezoreshi. Ndadiri ya tulani ya na mwalani. Ndiyo kurotoshi ukugulwe kwetu, kwetu haba kukwe na kwala kora. Gaimege za aani. Amen. Wana yonu tali ya kia. Abedelia wikate, abedelia kowani, nige la adayari ye, nimuwe, nigo nivika na higo nilali ye tehado.